Nĩndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. O rũciinĩ ruothe rũkĩaga, nĩ wega wa Mwathani ũkoragwo ũgĩkĩrĩrĩrio thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, na nĩ ngũmũnyita ũgeni, na nĩgetha tũtugwo nĩ Mwathani kiugo-inĩ gĩake gĩtagwo Mũtungatĩri Karanja. We Jehova, nĩngũkũgoca na ngoro yakwa yothe. Nĩngũgana maũndũ maku mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. Nĩngũcanjamũka na ngene nĩ ũndũ waku. Nĩngũina rwĩmbo ngoce rĩĩtwa rĩaku, we ũrĩ igũrũ mũno. Kei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũtuga na kĩrathimo kĩa rũciinĩ rũrũ. Tũrarekereria maroho maitũ harĩ ũthi na mbere kwaranĩria na ithuĩ, ũgĩtũhe mwerekera wa mũtũrĩre na mahinda marĩa me mbere itũ. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Thaburi ya 119, na ngũthoma kuma mũhari wa 9 kinya wa 16. Mũndũ mwĩthĩ-rĩ, angĩiga mũtũrĩre wake ũrĩ mũtheru atĩa? Nĩ na ũndũ wa gũtũũra athikagĩra kiugo gĩaku. Ngũrongoragia na ngoro yakwa yothe, ndũkanareke njũrũre ndigane na maathani maku. Nĩhithĩte kiugo gĩaku thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩguo ndikae gũkwĩhĩria. We Jehova ũrokĩgocwo, kĩndute kĩrĩra kĩa watho waku. Nĩndĩriugaga na ngacokera na mĩromo yakwa ũhoro wa mawatho mothe marĩa moimĩte kanua gaku. Nĩngenagio nĩ kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku, o ta ũrĩa mũndũ ekenagĩra kũgĩa na ũtonga mũnene. Nĩndĩcũranagia mawatho maku, na ngatarania njĩra yaku. Nĩngenagĩra kĩrĩra kĩa watho waku, ndigatiganĩria kiugo gĩaku. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa marũa ma Korintho ma kerĩ gĩcigo kĩa mbere, na ngũthoma mũhari wa 19 kinya wa 21. Nĩgũkorwo mũrũ wa Ngai Jesu Kristo, ũrĩa mwahunjĩirio ũhoro wake nĩ niĩ na Sila na Timotheo, ũhoro wake ndwarĩ wa kuuga ĩ ũgacoka ũkoiga aca, no thĩinĩ wake gũtũũraga o ĩ. Nĩgũkorwo ciĩranĩro cia Ngai ona cingĩhĩte atĩa rĩ, ciothe nĩ thĩinĩ wa Kristo. Na nĩ ũndũ ũcio thĩinĩ wake ithuĩ tũkoigaga ameni, nĩgetha Ngai agocagwo. Na rĩrĩ, Ngai nĩwe ũtũmaga ithuĩ hamwe na inyuĩ twĩhande wega thĩinĩ wa Kristo. Nĩwe watũitĩrĩirie maguta, agĩtwĩkĩra rũũri rwa kuonania atĩ tũrĩ ake, na agĩtũhe roho wake thĩinĩ wa ngoro ciitũ, arĩ ta mwĩhoko wa kũrũgamĩrĩra maũndũ marĩa magoka. Mwathani agocwo. Nĩ ngũmwamũkĩra o rĩngĩ na nĩgetha tũrathimanĩrio kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa hitho ya kũrũma wega mũndũ atekwenyenyeka. Nĩhonoketio nĩ Mwathani, nĩanyitĩrĩire ngoro yakwa na wega wake mũingĩ, na nĩndĩ na kwĩrirĩria kwa o mũthenya
wa gũikara ngĩkũraga thĩinĩ wa kũrũma wega itekwenyenyeka. Thĩinĩ wa ciugo iria twathoma thĩinĩ wa Thaburi ya 119 kuma mũhari wa 9, na mwandĩki wa Thaburi ĩno acũranagia na akagweta ũhoro wa ũrĩa mũndũ mwĩthĩ angĩiga mũtũũrĩre wake ũrĩ mũtheru, kana oragia angĩũiga ũrĩ mũtheru atĩa. Acoka agacokia nakuo kĩũria na mũgambo ũngĩ naguo koiga nĩ ũndũ na ũndũ wa gũtũũra athĩkagĩra kiugo gĩake. Akaria ũhoro wa kũrongoria Ngai na ngoro yake yothe, na akahoya ndũkanareke njũrũre ndigane na maathani maku. Ndũkanareke njũrũre, ndũkanareke njikare ndĩ mũndũ ũraikara atakũrũma haha ne harĩa hangĩ. Akiuga ndũkanareke. Rĩu nĩ ihoya rĩrĩa ahoire. Ejo akiuga ĩno nĩyo hitho ĩrĩa nyonete, na ĩno hitho ĩrĩa nyonete ya gũtũma ndĩhande wega nĩ kũiga kiugo gĩaku ngoro-inĩ yakwa, kũhitha kiugo gĩaku. Nĩ hithĩte kiugo gĩaku thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩguo ndikae gũkwĩhia. Nĩ hithĩte kiugo gĩaku thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩgetha ndikae gũkwĩhia. Thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, na mũtũũrĩre wa mũndũ o wothe ũkoragwo ũiyũire ihuhũkanio, na nĩ harĩ maũndũ marĩa matũmaga o mũndũ agĩe either mũndũ ũrĩa wĩriragĩria agĩe na ngoro ĩna kĩrũgamo kĩega. Na ũndũ ũmwe nĩ ũyũ ũgwetetwo thĩinĩ wa Thaburi ĩno, mũndũ kwenda gũikara arũmĩte wega. Hitho ya mbere nĩ ĩno ya gũkorwo mũndũ nĩ eheanĩte he Ngai na akahitha kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wake. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrũmu, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrũmu ta Ngai we mwene kĩo. Na mũndũ ũrĩa ũhithaga kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro yake, tondũ nĩ kĩrũmu, nake nĩ arũmaga wega. Na nĩkĩo kwagĩrĩire to mwandĩki wa Thaburi aroiga atĩ ndĩtuĩra ndĩcũranagia ũhoro wa kĩrĩra gĩaku. Ũtukũ na mũthenya nĩ ndĩcũranagia mawatho maku na ngataranagia njĩra yaku. Nĩ ngenagĩra kĩrĩra kĩa watho waku, ndigatiganĩria kiugo gĩaku. Tondũ nĩ arĩkĩtie kũmenya nĩgetha ikare mĩthiĩre yake mĩtheru, nĩgetha age gũikara akĩũrũraga mũndũ mũhandĩku wega.
no ekire oguo igũrũ rĩa gũcũranagia ũhoro wa kĩrĩra kĩa Ngai ũtukũ na mũthenya mahinda mothe. Andũ arĩa mategagĩra Ngai gũtũ gũkĩra ũrĩa mategeire thĩ nĩ mahotaga kwĩhanda wega. Andũ arĩa matuĩragia ũrĩa Ngai aroiga kũrĩ mbere ya ũrĩa thĩ ĩroiga, arĩa marekaga Ngai arie thĩ ĩtanaria, nĩ mahotaga kwĩhanda wega. Andũ arĩa manyotagĩra kũigua ũrĩa Ngai aroiga gũkĩra ũrĩa thĩ ĩroiga, andũ acio nĩ mehandaga wega, tondũ mũgambo wa Ngai nĩ mũrũmu na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrũmu tawe mwene. Na andũ arĩa marũmagia na makehanda kiugo-inĩ gĩake, arĩa manyotagĩra kũigua ũrĩa Ngai aroiga, acio nĩo makoragwo mena hitho ya kwĩhanda wega, tondũ nĩ mamenyaga ũrĩa Ngai aramendera na nĩ mahotaga kũrũmĩrĩra Ngai, tondũ njĩra ya Ngai ndĩrĩ ũhoro wa kwenyenyeka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmaga twĩhande wega tũtekwenyenya nĩ rĩrĩa tũnyotagĩra kĩrĩra kĩu kĩa Ngai. Ona ningĩ gũkorwo na ũhoro wa kwĩrirĩria gũtwarana na Ngai, tondũ harĩa Ngai arĩ, rĩrĩa Ngai ena ithuĩ, nĩ atũheaga ũmĩrĩru wa ngoro na wa mũtũrĩre. Thĩinĩ wa Thama 33 mweri wa 15, Musa ahoire Ngai akĩmwĩra akorwo ndũgũtwarana na ithuĩ, ndũkareke tume haha, tondũ rĩrĩa rĩothe tũtwaranĩte na Ngai, tũkamenya, tũgakũrana, tũkamũigua hamwe na ithuĩ, ngoro ya mũndũ nĩ ĩrũmaga wega, ĩkanyita wega, ĩkaga kwenyenya, tondũ harĩa Ngai arĩ nĩ harĩ ũmĩrĩru. Thĩinĩ wa Joshua 1:9, Ngai akĩmwĩra Joshua, githĩ ndigwathĩte, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, tiga gwĩtigĩra, ona ndũkanamake. Ngai nĩ ngũkorwo hamwe nawe harĩa hothe ũrĩthiaga. Na rĩrĩa mũndũ amenya Ngai e hamwe nake, ona kũngĩũka moritũ na nĩ ũrakũrana, Ngai e hamwe nawe, nĩ ũhotaga gũthiĩ na mbere kũmwĩhoka na kũmenya atĩ Ngai e hamwe naniĩ, gũtirĩ ũndũ ingĩtigĩra. Mũtugo ũmwe wa andũ arĩa arũmu wega nĩ mamathagia Ngai
nĩ matuĩragia ũrĩa Ngai aroiga, nĩ manyotagĩra Ngai, na nĩ meheanĩte harĩ Ngai, nĩ meriragĩria rũcinĩ kwamba kũigua ũrĩa Ngai aroiga, matanoimĩra gũthikĩrĩria thĩ, mamba gũthikĩrĩria mũgambo wa na igũrũ, na andũ acio nĩ magĩaga na kĩrũgamo kĩega, maiguaga matikwenda kumagara, matamenyete kana Ngai e hamwe nao. Toguo Musa oigire akorwo ndũgũtwarana na ithuĩ tũtikwenda kuma haha. Before they set out, matanambia gwĩka maũndũ, nĩ mahoyaga Ngai gũtwarana nao, na nĩ meriragĩria Ngai akorwo thiritũ-inĩ yao. Andũ arĩa arũmu nĩ marĩ mũtugo wa kwĩrirĩria na kwambĩrĩria kũmathia Ngai o nginya mangiumagara merũmwe na Ngai. Ũhoro wa mũndũ kũrũma wega, mũndũ ũcio nĩ arĩ kwĩrirĩria kũnene gwa kũigua atĩ nĩ egũtwarana na Ngai. Na mũndũ kũrũma wega nĩ etigĩrĩte mũno gũkorwo handũ Ngai atarĩ nake. Mũndũ wĩrirĩirie kũrũma wega nĩ etigĩrĩte mũno gũkorwo e handũ Ngai atarĩ hamwe nake, na nĩ eriragĩria mũno, na kwĩrirĩria gũkũ nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa andũ arĩa mehokete Mwathani, kwĩrirĩria kwĩhanda wega. Thĩinĩ wa Efeso 4 mũhari wa 14, tũtigagĩcoke gũtuĩka ciana iria ithinĩkanagio na mbere na thutha, na ikagagio nĩ rũhuho ruothe rwa morutani na maũndũ marĩa mahenanagia, arĩa matũmaga andũ na andũ arĩa mahenanagia, arĩa matũmaga andũ arĩa angĩ mahĩtie na ũndũ wa mawara marĩa mahũthagĩra. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrirĩria kũrũgama wega, kwĩhanda, gũkũra, nĩ tondũ mũndũ wa Ngai nĩ agĩrĩirwo nĩ kũigua tũtigacoke rĩu tũtikwenda gũcoka. Tũtikwenda gũkorwo twĩ handũ hamwe tũgĩtindĩkwo mbere na thutha, andũ matoĩ ũrĩa metĩkĩtie, andũ matarĩ na kĩrũgamo, andũ matindĩkagĩrĩrio nĩ mawara ma andũ arĩa mahĩtithanagia, na andũ arĩa matathomaga kiugo kĩa Ngai, materekagĩrĩria Ngai, na matamathagia gũtwarana na Ngai. Shaitani nĩoyaga kamweke kau, akamathinĩkanagia, akamatindĩkaga mbere na thutha. No rĩrĩ, tũngĩruta mũtugo wa kũnyotera kuma kwĩ Ngai, kũigua ũrĩa araiga, kũmathia kiugo gĩake, kũmenya njĩra ciake, kwĩheana harĩ we,
no tũhote kũrũma wega. Mweri wa 15 iga handũ ha ũguo tũngĩaragia ũhoro wa ma, tũtongoretio nĩ wendo na tũkũre tũhanane na Kristo ũrĩa arĩ mũtongoria maũndũ-inĩ mothe, kwĩrirĩria, gũtwarana na kũhanana na Kristo maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa ciugo iria twathoma ithoma-inĩ ritũ rĩa kerĩ, mũhari wa 19 ũroiga, nĩ Akorintho wa kerĩ mũhari wa 19 ũkoiga, nĩ gũkorwo mũrũ wa Ngai Jesu Kristo ũrĩa mwahunjĩirio ũhoro wake nĩ niĩ Sila na Timotheo, ũhoro wake ndwarĩ wa kuuga ĩ ũgacoka ũkoiga ca, no thĩinĩ wake gũtũũraga o ĩ. Na njĩra ĩngĩ, Paulo haha agĩthitũra nĩ ũndũ wa andũ angĩ, makĩmuonia atĩ ũroigĩte nĩ egũcora thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ agarũrire na ndabangĩte, no akĩmarĩria akĩmera Kristo ũrĩa twamũhunjĩirie ũhoro wake, thĩinĩ wake gũtirĩ aca ĩ kũrĩ o ĩ, tondũ maũndũ marĩa Ngai eranĩire ona mahinga, we no ĩ, na ithuĩ tũkoiga ameni, tondũ ndagarũrũkaga, na akatũririkania atĩ twĩhandaga wega, tondũ Ngai nĩ ekĩrĩte Roho Mũtheru thĩinĩ witũ, agatũhe Roho wake thĩinĩ wa ngoro citũ arĩ ta mwĩhoko wa kũrũgamĩrĩra maũndũ marĩa magoka, kũrũma wega gwitũ kumanaga na atĩ Ngai nĩ atũhete Roho Mũtheru, na nĩgetha o ũguo Ngai arũmaga wega, Roho wake thĩinĩ witũ nĩ atũheaga ũhoro wa kwĩhanda wega, tondũ Roho wa Ngai ndaikaraga agĩcenjacenjagia, akoragwo mwena wa Ngai hĩndĩ ciothe, na arũgamagĩrĩra maũndũ marĩa ma ũngai, na rĩrĩa thĩinĩ witũ nĩ atũheaga gĩkindĩrio, tondũ thĩinĩ witũ nĩ ahotaga maũndũ marĩa me ma ũmũndũ, twakorwo tũtiracemania maũndũ ma mũtũrĩre ona ũmũndũ witũ, no nĩ harĩ ũhoro wa Roho wake thĩinĩ witũ, akĩhingia maũndũ na agĩkinyanĩria wendi wa Ngai. Tũtirĩ ithuika, tũtirĩ o andũ marageria gũkenia Ngai na ũmũndũ witũ, no nĩ Roho wa Ngai thĩinĩ witũ agĩtũhotithia gũikara meciria-inĩ ma Ngai, na agatuĩka mũhũri wa gũtũmenyithia na gũtũmĩrĩria nĩ atĩ maũndũ marĩa Ngai eranĩire nĩ mama. Ũhoro wa andũ arĩa arũmu wega nĩ mathikagĩrĩria Roho wa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũringĩrĩirie gũthikĩrĩria na kwaga gũturia Roho wa Ngai, tondũ atũtaraga na agatũhanda. Thĩinĩ
wa ũndũ ũrĩa ũhandaga mũndũ wega nĩ ũhoro rĩrĩa wĩtĩkio ũrũmĩte wega, mũndũ nĩ arũmĩte wega, tondũ wĩtĩkio ũhana moko ma kĩroho, nĩguo mũndũ enyitagĩrĩra naguo ciĩranĩro-inĩ cia Ngai. Rĩrĩa mũndũ ena wĩtĩkio nĩ ahotaga kũnyita wega na kũrũmia, na warũmia kiugo kĩa Ngai na maũndũ marĩa eranĩire ndũngĩenyenya, wĩtĩkio mũrũmu nĩ ũtũmaga mũndũ ehande wega, mũndũ ũtekĩraga nganja ciĩranĩro cia Ngai, mũndũ ũĩ atĩ thĩinĩ wa Ngai no na amina, mũndũ ũĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire matigarũrũkaga, mũndũ ũcio nĩ ehandaga wega. No nginya tũkorwo na ũhoro ũcio wa kwĩrirĩria gũikara twĩhokekete he Ngai, na nĩgetha tũkinyĩre maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wa wĩtĩkio. Rĩrĩa rĩothe twĩrirĩirie na tũgakorwo nĩ tũretha Ngai, nĩ tũramathia Ngai, na tũkerirĩria ngwatanĩro njega na Ngai, na ithuĩ nĩ tũrũmaga wega na tũkaga kwenyenyeka. Paulo akĩarĩria Timothy thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ o hau wa mbere, akĩmwĩra tũtihetwo roho wa gwĩtigĩra, no tũhetwo roho wa hinya, wa ũcamba na wa kwĩgirĩrĩria merirĩria moru ma mwĩrĩ. Tũhetwo roho wa ũcamba, wa ũmĩrĩru, na ũcio nĩguo tũmaga twĩhande wega, nĩ ũndũ nĩ tũhetwo roho wa ũmĩrĩru. No nginya twĩheane, no nginya tũcarende harĩ Ngai, nĩgetha tũkinyanĩre na tũkinye na tũtuĩke andũ mekwĩhanda, mekũrũmia. Danieli rĩrĩa arĩ hatĩka-inĩ nene mũno, noguo ngagĩra ihinda rĩa kũhoya, tondũ mahoya nĩ matũmaga andũ arĩa mahoyaga nĩ mahotaga gũtuĩka andũ mehandĩte wega. Andũ arĩa mamathagia Ngai na njĩra ya kũhoya, ona rĩrĩa kwĩhĩte mũno, no mehandaga. Mũtugo wa mũndũ ũkwĩhanda wega, kũmathia Ngai thĩinĩ wa kiugo gĩake, kũnyotera ũhoro ũcio wa kwĩhanda wega, kwĩrirĩria gũtongorio nĩ Roho Mũtheru, kũmathia Ngai na presence yake, na ningĩ kwĩheana kwĩ maũndũ marĩa mega ona Ngai we mwenyewe. Mwathani amũrathime na amũkĩrĩrie wega wake. Rekei tũkirĩrĩrie kũmenya atĩ nĩ tũhetwo roho wa Ngai wa gũtũma tũikare tũhandĩte wega tũtekwenyenyeka. Mwathani agocwo na amũrathime. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ tũgĩikara tũgĩkũmathagia thĩinĩ wa kiugo gĩaku, tũkĩnyotagĩra tũgĩkũnyotagĩra, ona ningĩ tũkĩriragĩria gũtwarana nawe, tũgĩthikĩrĩria ũrĩa ũroiga gũkĩra ũrĩa tũrathikĩrĩria thĩ, no tũgĩe na mũrũgamo mwega, tũtekwenyenya thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ wa wĩtĩkio. Ũhoro wa kũhoya, ũhoro wa gũtegera matũ, ũhoro wa gũikara tũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, Baba witũ, nĩ maũndũ marĩa mega mũno ma gũtũhanda. Itikĩra maũndũ ma mothe magĩa thĩinĩ witũ, twakũgoca na twagwĩtigĩra nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ndĩ na thayũ, mĩrĩria ina mũgĩe na hinya, nĩ tũhetwo roho wa gũtũma twĩhande wega na tũgĩe na gĩkindĩrio. Thĩ mũgĩe na gĩkindĩrio maũndũ-inĩ manyu mothe,
thĩinĩ wa tũrĩithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.